Na asifwe muliega inyuothe muhikania to be kana na muhiki muliega nie ndi kuhuthira ihinda inene tondu uguo kurerwo ni kwenda gwathika wa bendi muhonoku Jesu ni mwathani ngoro-ini yakwa ni gukena muthenya wa umuthi jikaritie DJ Josh na Pesh tondu ona ni ndari o hamwe taugo maikaire na ndaikarite ndanyite muthenya umwe ni ugakinya na ndarotaga iroto uria gugakorwo kuhana na ni gwakinyire umuthi ndi muthuri. Bwana na asivwe. Guku ndi ni kwa mamu witu oto uria Pesh ari the last born hari ciana iria ciaritwo na kihiko ndo marugamirirwo ni nyina nyago hiki. I'm the last born. Ria ndokire kumuhoya ndugamirirwo hiki ajire kungihotekaga ndiguciara kana kangi no ni ndaigua ndagwitikira. Hallelujah. Na tondu gwenda kwari horo wa kigo kia Ngai na tondu tindi muhikithania kogo ndi kwari horo wa hukuhikithania na gwenda kwari horo wa uthoni tu tondu ni uthoni turi uthuri ugwitwo Samuel John hindi mwe ni ajirira kinjira wetu handu ukahuthira ugi uria Ngai akuhete ukaria kigo kiringanite na undu ucio ugitwo giathi kia mburi uthi uhunji uria mburi ciendagio ugitwo uhoro-ini wa kugaya migunda ugacaria kigo gia kugaya migunda utigae gutukania umuthi ngwenda kwari horo wa kigo kia Ngai gikoni uthoni na no nyende njurie na ndikwenda gucokerio uthoni niki. Bwana na asivwe. Na ningitaura njuge ati uthoni ni kirikaniro, it is a covenant. Na haria ni ndiatukire mutungatiri Ngai arandeithia ndirakorwo ni anjuria na roho mutheru mathina maria ndirakora aingi marathie kuderifwo ndirona ati about 70% wa mathina maria mek anadu Kenya about 80% ya mirimu iria andu marwarite na undu wa roho mutheru toti kuiguithia tondi ndi mukurino ndirakorire ati ni irikaniro-ini cia uthoni nikuo agikuyu marutite mathina ria ndekaga utwiria tondu kuria ndutaga wira. I collect data, I work with the Kenya National Bureau of Statistics andu aria maigaga records ona riu okono njuri uria andu mekuhunanie no heane formula na ni njwega ati no haria munene witu atanjui anginjuria na ugi wa Yusuf nie no hote kumuteithia because I collect data, I keep data na sometimes data icio ititeithagia tondu tikaingi tuliva data cia kwata mutungatiri thiete ngika research na ngatwiria ngakora ati andu aria mahikanitie thutha wa kuma 1952 riria kwagiire icagi na riria mugikuyu ateire mira yake na agitekirekaniro giake up to this time andu acio nio mena thina. Iyo ni research yakwa imwe. Andu aria angi nao ndirakorire mena thina muno ni andu aria maingirire kanitha na magikorwo ni matinathie kanitha-ini wega biu na matinauma gikuyu-ini biu. Andu acio nao magitukanirwo makirigwo kana me gikuyu kana me kanitha. These people have been having so many problems. Andu aria angi nao ndirakorire mena thina toti kwiyugithia kuri andu angi nao maugaga maheirwo ahiki ni roho. Acio nao ndirakorire mena thina muno tondu mathire makirwo ati roho ni akuhe muhiki mundu uria watumirwo agithie na bunjo akiuga ndumitwo guku roho ni arehanire muiritu ona ndathikiriirie uria athuri marauga. These people have been having so many problems. Mundu wothe waugire aheirwo muhiki ni roho. Riu kuma hau acio angi ni aria maraianire Nairobi. Mundu wothe waiirwo Nairobi kana Naikuru, yani urban marriages. Acio nao mena thina muingi muno. Riu ni ngiukite haha kiugo kiria ndenda kwaria ni kihuthu muno. Wambe njuge gutire muiritu wa Nairobi, gutire muiritu wa roho, muiritu ni wa muthuri. Hallelujah. Mutumia wakwa kaundehere Bible geithanie tondu we unguire guku twikwa maitu na nguthira kiugo kihuthu muno igere ni gukuoti ni tondu ni ndirenda kuhingia uria karangwa njira njura huthire ndagika 10
Ukamutumia wakwa undehere Bible ukigeithagia andu ugeithie na tondu matiuka ni waragia ndukaria na ciiko ugaritwa na ni ngorwo ngithie hakiuga ugeithania na yeye. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo amaretwo ni Seraruse ndi muhonoku ni nenda Jesu tondu wa kuhonokia Ngai wa mwamurathime. Amen, amen, amen. Bwana na asifiwe. Ndĩrenda tũthiĩ mũno twerekeire kũtirihana ũthoni na tũjugire ndĩ mũhonoku the bishop no niĩ kaingĩ nyendaga kwĩta Apostle James tondũ nĩ nyendaga kũiguana na andũ a mĩthemba yothe na apostle nĩ kuga no gwĩtĩkĩre ona okorwo no tũthũngũthe ũguo no one ngĩthũngũtha ũrĩa ũyũ nowe tondũ nĩ ndamenyire atĩ as Paul was an apostle nĩ ahotire kũhunjĩria andũ aingĩ mũno na hĩndĩ ĩrĩa ndeciririe ũhoro wa kwenda andũ othe nĩ rĩrĩa Ngai anjĩrire atĩ rĩ na kĩroto nĩ ngũkũrehera andũ aingĩ mũno mena mathĩna maingĩ mũno wĩrute kũmenda na ũtige kũhũthĩra roho mũingĩ we wĩrute gũtungata andũ acio. Mũthenya ũmwe nĩ ndakorirwo nĩ mũirĩtu wĩna mũbuto kanitha-inĩ erĩtwo atĩ no ndĩmũteithie na arĩ na hang'i. Rĩu nĩ ndonaga andũ nĩ marenda gũkũrina nĩ marenda gũkiuga aca nĩ arekwo aingĩre ũguo aingĩrire na mũbuto nĩ atige gũthĩnĩka nĩ tondũ wa cuka githĩ nderirwo gũkũ nĩkuo gũteithĩkĩra reke ndĩmũhoere na rekei ndĩmwĩre tondũ mũirĩtu ũcio arwarĩte kanca ya nyondo ona arĩ na hang'i ciake na mũbuto ndamũhoera ũmũthĩ ũyũ andũ arĩa moĩ kairĩtu getagwo Beatrice gaitũ ke Nairobi na nĩ kerĩga gũkorwo kahikĩte kanjĩraga atĩ niĩ ndakĩonire miracle tondũ nĩ ndonire kanca ya nyondo nĩ wahoire na ĩkĩona. Ndĩrenda tũingĩre ũhoro-inĩ wa mũirĩtu no na nĩguo ndauga gũtirĩ mũirĩtu wa roho gũtirĩ mũirĩtu wa Nairobi na tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya 9 nĩguo thiĩ harĩa nĩ gũkorwo nĩ tũciarĩirwo kana twautie 8 Isaya nĩ 9:8 nĩ gũkorwo nĩ tũciarĩirwo kana na tũkaheo kahĩĩ naguo wathani ũkagĩa ciande-inĩ ciako nako gagetagwo mũheani kĩrĩra wa kũgegania Mũrungu mwene hinya ithe wa andũ wa tene na tene mũnene wa thayũ. Haleluya. Bwana na asifiwe. Nĩ gũkorwo nĩ tũciarĩirwo kana na tondũ ithuothe tũrĩ ahonoku kana gaka karario nĩ Jesu etagwo Emmanueli Ngai amwe na ithuĩ. No harĩ kiugo kĩngenagia mũno rĩrĩa ndĩrakora andũ makĩhĩngĩcwo nĩ mũgũranĩre ũgakora mũndũ athire kwa mũthuri kũgĩra mũirĩtu toguo kuma gwa ithe ya nyaga athiĩ akĩhunjia maũndũ maingĩ akiugaga ngathiĩkaga akanenjĩkaga akatingĩka ũguo. Kiugo kĩa Ngai kĩauga atĩrĩrĩ mũheani kĩrĩra wa kũgegania Jesu nĩwe kĩrĩra. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana kiugaga wega atĩ ũcio ũhoro arĩ kuo na kĩohoro agĩũka na agĩkorwo arĩ Ngai na agĩikara thĩinĩ wa andũ na atĩ rĩrĩa ũhoro ũkire agĩũka na ũtheri onayo nduma ndĩigana kwenda kũmwĩtiria ndĩrathiĩ na ihenya nĩguo njathĩkĩre mũhe. Ũguo ũhoro nĩwe kĩrĩra. Ũguo kũrĩa andũ mũngĩkinyania na Jesu age gũgũteithia na tondũ ndakwĩra mĩrimũ ĩrĩa ĩrwarĩtwo mĩingĩ yumanĩte na irĩko cia ũthoni arĩa matonyaga nyũmba arĩa mathiaga kũgũrana ndĩmathimĩte ngona aingĩ matithikagĩrĩria kĩrĩa marerwo ona wagũrani aingĩ matithiaga kũmenya ũrĩa kũraugwo. Nĩ wega ũgatega matũ na ũgathikĩrĩria kang'ara etiakĩ tondũ okorwo nĩ ũkarĩo nĩ kĩu kang'ara agwetire. Haleluya. Na ũngĩigua nĩ gwakũritũhĩra Jesu augĩte ndũgathiĩ irĩma mũgwanja tiga gũtinda ũkĩhunjĩria mũthuri tondũ gũkũ twĩna anake mekũgũrana kwa andũ matarĩ akũrinũ. Niĩ ngũranĩte gwa gathoreki. Haleluya. Ndakinya kuo ũndũ wa mbere nderirwo ũrĩa ngwĩka ngĩathĩka. Ũguo nĩ wega ũmenye wega he handũ Jesu matagagũteithia na twagwĩtĩra Jesu tondũ matithũra-inĩ ũguo mũno na ngoma tondũ marĩ o hamwe na ithe titwĩro. Ndagwĩtĩra Jesu tondũ wĩ mũrwaru nĩ kĩndũ wetirie ũthoni ũkĩrega kana mwana Jesu na shaitani moranagia atĩrĩ na tondũ kwanyu mũtirĩ aicirĩ na kwanyu mũtitunyanaga rĩ ndũrũme ĩrĩa twaugire ĩhĩhĩgĩrĩrĩ ndũkĩmwĩre atũ nĩ tũrekie mwana. Haleluya.
Jesu agakurora na ndangigutetera hau ni wadauga ogwo ngikoheirwo muiretu ni roho thie uge roho ni araheire muiretu guku kwanyu na wakora muthuri uranyua mbaki abomori atiriri baba wi mwega no ambe uige mbaki othi nguhe ohoro ndigaga thi angiuga ogwo ambe okire ogwo na ndugakurine tondu thina wa kurino ni gukurina umuri ati kwanyu mukigona utwara nake waigwa irekaniro icio mutikuhotana either coke na thutha ugethe muiretu ungi kana urie roho tondu uraheire gwakagara na ati aragia ri na mbakiri no wema haleluya ndauga kirira uhoro ni Jesu koguo angikorwo andu ni mareciria tucoke kiama-ini kiama nie ndiracoka ona ndikoingira ni undu uria ndiramenyire ni ati Jesu ni wekirira na akorwo Jesu ari kuo tukiumba thiri ari ho tondu ni wotheri ni wairigithathi ri rekai tuthie tuigue kiugo ndirarikia gwika summary rekai tuthie thiini wa ibuku ria Thama 19 Thama 19 ni ndirenda tuthie uigue kirira uria arauga kirira arauga ugu tondu kirira niwe kiambiriria na nowe Ngai to ni mwana wa Ngai na ngwire kiria gigutuma urware kansa ya nyondo ngwire kiria gitumite urware cervical cancer ngwire maundu macio ratinda ukiigirira Jesu ndangiuka guguteithia tondu Ngai we mwenyewe erire Musa andika ou na niguo ndirenda guthoma njikare thi ndigathukie Thama 22 okay irauga atiri Thama 22 kana tucoke haria twabe tuthie Deuteronomy 22 niguo tucoke hau tucokerithie ni hakuhi kurikia Deuteronomy 22 gucokerithia Mathayo 22 ego tekeriria 22 na tugucoka tuthome Thama 22:16 no riri mundurume angikora muiretu o muiretu gathirange utari mugure ni mundu nake amunyite akome nake na omonwo mundurume ucio ukomete nake ni akaheire wa muiretu ucio shekeri 50 cia betha nake muiretu ucio atuike muka ni undu ni amwagiretie gitio na ndakana mute matuko make mothe haleluya haleluya mundu murume angikora muiretu athirange utakometwo nake ni mundu ungi nake amunyite kana Nairobi kana Kabete kana Naikuru erwo ati ndari igweta kahiire wa muiretu ucio shekeri Ngai atua ni shekeri 50 na acokia mukuya mutwe muka nake ndakana mute nginya tene na tene haleluya nikio ndakwira ugeta Ngai age guguteithia tondu ni aiga watho wa muiretu iguru ya muiretu wa muiretu Ngai tucoke Thama 22:16 uigwe ria Ngai arera muthuri tondu umenya muiretu ni wa muthuri na kiria kiratuma nake mukorwo mwina thina ona tikanitha uikio goka thutha kiria ki thina ni muthuri na hao menyere kuri athuri maita matatu kuri muthuri uri matamoru kuri ungi uri gita kuri ungi uri ruhuho acio ni wathuri aria makoragwo ho muthuri uri ruhuho tari wa kiuma gukwanetwo indo turia twanengeranwo ni ithe wa nyaga na niwe kwamukagira aririkana na Kamauri indoire wa Njiku kuma Nyeri kai ndaciarire ngoma utuko ucio kurara thibitari ona ndarabatara hoe tondu ni ahiukirwo na 50 2,200 iria ciareherwo peci niwe kwamukagira aririkana Kimani aria Nairobi ona ndari arehe kindu umuthi ucio 10,020 ni iguthie thibitari ni rimuria ukira wa Njiku ndio ni atia karaheha nigegukua eta uba eta eka ni muthuri wa ruhuho ucio ndabatara uria ungi nake no mucemanie nake ugethie gutwara kana we mwega maina twathie kuria agakani gwikatia tuguthia kuwe tugocoka tugerere cukuru we niki kahene karetirwo kuria Mang'uhae turaruta 50
aigua guotoni ona nĩ atĩ hwainĩ nĩ ũgũthiĩ thibitarĩ ararigwo atĩ 50,000 na ndũrĩ waruta kĩndũ. Haleluya! Ũcio nake nĩ ũrĩa ũrĩ mata moru. Ciugo iria gũkwĩra nĩyo Ngai tũigua ũrĩa Ngai era Musa andĩke tondũ haha nĩho aratũma. Namba 22 mũhari 16. Niĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa ũthoni nĩguo thikagĩrĩrie na ndũgateithio nĩ Ngai. Ningĩ mũndũ angiuha mũirĩtu ũtoretio nake akome nake ndarĩ hingo atakaruta rũracio amũgũre atuĩke mũka. Na rĩrĩ ithe wa mũirĩtu angĩrega o kũrega atwarwo nĩ mũndũ ũcio ona hĩndĩ ĩyo ndarĩ hingo atakaruta mbia o ta iria ingĩracĩrio mũirĩtu akĩgũrwo. Ugai ameni. Mũirĩtu wothe aigwo igũrũ rĩa mũthuri, na nĩkĩo ndakwĩra roho ndagagũteithia, na nĩkĩo ndakwĩra Ngai ndagagũteithia. Airĩtu akang'ara me igũrũ rĩa kang'ara, Ngai nĩ amwĩkĩrĩra watho atue kĩrĩa arĩendagia. Harĩ nĩ okagĩra njirũ mendagio ũũ, agacikũ mendagio ũũ, tia gũtwara gĩthomo kĩingĩ ũgĩkũrinaga. Kwagwetwo njohi ũkauga hehe, ũkagwetwo mbaki ũkauga titi, ndũgateithĩka. Waigua kwagwetwo njohi, waigua ndũkũruta, tigana ũcio na ũkorwo nĩ mũkũrinũ, thiĩ ũcarie ũngĩ. Tondũ gathuri kaueta ngoma kwanja rĩrĩa ke muoyo nĩ kegega, rekega gakuo gatwarwo na harĩa kĩanda kĩa ikũmbĩ gokĩraga getuĩte kĩbaba. Nĩko kĩbaba, gũtikoragwo kĩbaba, gokĩra kahutia mwana bishopu agetwo. Twetana igũrũ kwĩ Ngai na roho na Yesu mũkũri witũ, amen. Tũgwĩtana rĩngĩ Ngai na roho na Yesu mwathani witũ, amen. Matatũ nĩ maku Ngai na roho na Yesu mũkũri witũ. Jesu makarũgamana na shaitani, na tondũ kwanyu mũtiria icirĩ ndũmwĩre atũnemba kĩ tũmũreke. Ũguo noguo gũthiaga, no tondũ mũtirĩ roho. Mawĩra macio nĩ mũroho onaga, andũ aya me roho. Na ndakwĩra ũmũthĩ rũcinĩ nĩguo njererwo gũka kwa baba ngũrutagĩra mũndũ igongona, ngũthimaga atĩrĩ koima no itume 7 million cia gũthiĩ Israeli, tondũ wa mũhero na ngoima 2 tu, ngoima 2. Mũndũ nĩ mũrwaru kansa ya kĩongo anga trauma ahicinĩtwo India, rĩu ngũmoya mũhunjia kĩgararĩ nĩ kĩmũrĩaga rĩmwe, tondũ niĩ njugaga gũtirĩ kansa. Na wakorwo rĩ nayo ũkore, okorwo nĩ rĩ kwanyu ũkore, tondũ niĩ ndĩ mũira wa 2 3 4 nyonete, no ndirĩ ndona kansa. Nyonaga ndũrũme, nyonaga ũkĩ, nyonaga kabuti, nyonaga rũhiũ rwa njũra. Haleluya! Mũndũ angiuga mũirĩtu wa mũndũ ũtoretio nĩ mũndũ na athiĩ akome nake, ndarĩ igweta kaithe wa mũirĩtu Shekeri. Haleluya! Rĩu kwa ithe wa Nyaga niĩ ndiuma kuo, irĩko iria ugire wandĩke DJ Josh igongona nĩ ũkũneo, ona ndwĩtĩkĩrĩtio mũthiĩ mwambe mwĩke ũndũ, no ũndũ ũrĩa kũrĩ warĩkia hau, hoya igongona harĩ thoguo. Waga igongona harĩ thoguo mwene, baba maũndũ macio mothe nĩ ndaigua, njĩtĩkĩria thiĩ ngeke igongona, ndarĩkia gwĩka igongona nĩ ngoka. Haleluya! Kũrinai wega, no mũkuona thĩna. Andũ a PCA acio na buru ugai mũtigũranaga na ngoma, no korwo ira mũirĩtu wa ngoma nĩwe goka gwaku ona akorwo athiĩ kwa Jesu, na Jesu ndagagũteithia. Wa mbere Jesu ndahikanirie nĩ wakwĩre mũikare take, ũtithio ũkĩmũgiaga atĩ kũrĩ na thĩna mũtimia. Angĩkwĩra niĩ ndionire bata wa mũtimia, no niĩ nĩ ndeithagia atimia ona ndaciarirwo nĩ mũtimia, nĩ hakabuti kene njoke ngũteithie. Tigwo ina wega, Jesu nĩ mwathani. Kiugo nĩ kĩu ũngĩoya ihiga Mara yogoni. Yuko ya higa. Uteme. Doe hiko.
Sawa. Shalom.